Nĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kakamega, ũrĩa mũtongoria wa bũrũri athire ministry ya urimi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Mwangi Kiunjuri gũtigĩrĩra arimi a igwa nĩ marĩhwo mbeca ciao iria matũraga metereire kwa ihinda iraya. Kũrũmĩrĩra uge ũyũ, atongoria a irathĩro rĩa bũrũri nĩ makeneire rĩtana rĩrĩ, makiuga ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ arimi a igwa arĩa makoretwo na kĩgirĩko kwa ihinda iraya na kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa na thengia wa kũneana igwa ciao gũthĩo cukari. Sasa ni jukumu letu sisi viongozi kufuatilia na kuhakikisha kwamba waziri anafanya ile rais amesema. Na mimi naambia waziri kwamba sasa tuende mbele, tutengenezee hiyo pesa mara moja, tukuje tulipe wakulima. Vile vile nafurahia na rais ametupatia 14 days tuende viongozi wote ambao wako na mawaidha na ideas jinsi vile tunaweza revive factory zetu za Western Province, tuende tukae chini tupange, tuseme sisi tunapropose hivi, tunapropose hivi, tunapropose hivi. Harĩ riendekithia rĩa ũcenjia wa gatiba, atongoria nĩ magĩte kũiguithanĩria, amwe makiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtabania ũgarũrũku gatiba-inĩ ĩrĩa ĩrahũthĩrwo rĩu, no nĩ ihinda rĩa kũrongoreria ũthii wa na mbere, gũkũ angĩ makiuga no mũhaka ũgarũrũku maya mahanĩke. Tumesema tunataka tupanue ile executive so that hata Mkikuyu akishinda urais, Muluya atapata prime minister, Mkalenjin atapata deputy prime minister, Mijikenda atapata deputy president, so that the whole country is included in the leadership of Kenya. Hivyo hatutakuwa na shida ya kupigana kabila dhidi ya kabila ingine. Nakumbuka 2005 kuna watu hata walikuwa hawezi kuuza machungwa. Some places they could not sell oranges kwa sababu ukipatikana unapigwa. Kuna mahali ulikuwa hawezi kuuza ndizi. Mnakumbuka? We had ndizi na orange. Na ikagawa kabisa, tukaenda hivyo mpaka tukaenda kwa siasa. So it's something that is very emotive, inaweza kutugawanya tusahau ile development. After 5 years ukiuliza umefanya nini, you will not have anything to show. Atongoria mararagia igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca cia kanitha ya ICK Milimani taũni-inĩ ya Kakamega. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.